Na niĩ nĩ ngoragwo nguhĩrĩirie akũrinũ na nĩ ndĩmahoyagĩra, tondũ ona ndeciragia ngatuĩka mũkũrinũ ndĩ mũnini. Na nĩ twakararanagia mũno na mami, ndamwĩraga akũrinũ acio nĩ tũkirĩte ũtukũ, gwitũ nĩ gĩcagi, nĩ tũkũigua akũrinũ handũ maraina. Ngamwĩra acio nĩo moinaga ũrĩa ingĩenda, niĩ no nyende. Rĩu nake akanjĩra, ĩhĩ, ũgũtuĩka mũkũrinũ atĩa? Na rĩu ũguo mwakĩigua Sami akiuga, rĩrĩa ndathire Kanyambia nĩ nderirwo atĩ nĩ ndaugire nĩ ngũthiĩ kanitha wa kũrinũ, tondũ rĩu ndĩ secondary, ndingĩkĩũrio nĩ mũndũ. Na mwanake mũrata wakwa wetagwo Maina nĩ anjĩrire akũrinũ nĩ marĩaga andũ, na akĩnjĩra wathiĩ kũu nĩ ũkũrĩo. Ngĩmwĩra tũtingĩrĩo nĩ mũthenya, andũ marakĩhĩtũkĩra o haha. Akĩnjĩra we nĩ tũthiĩ, no niĩ ngũikara hakuhĩ na mũrango, ndona nĩ kwambĩrĩria kũrĩanwo niĩ nyume. Rĩu nĩ twagĩthire, ngĩthiĩ ndongoretie, ngĩingĩra. Ndeciragia kwĩna itĩ ta gũkũ kũngĩ, ndagĩkorire nĩ nyeki kũrĩ andũ maikarĩte thĩ, itĩ ciarĩ o harĩa mbere. Rĩrĩa ndaingĩrire ũguo, twambĩrĩirie kuonio harĩa tũgũikara rĩ, mũkũrinũ ũrĩa mũnene warĩ harĩa, mũnabii wĩna na nderu cikinyĩte hau na kĩremba kĩnene na kanjũ rĩ, akiuga, "Rehe mwana gaka." Maina anjĩrire haha, ithe ndikwĩrire rĩu nĩwarĩo. Rĩu ngĩkĩnyitwo, ngĩgĩtwarwo na ihenya, akĩhĩmbĩria, ngĩhithwo, tondũ arĩ na kanjũ nene. Ndaingĩrire kũu thĩinĩ, nderu ciake cikĩhumbĩra haha, rĩu ndionekaga rĩngĩ. Rĩu ndakirire njetereire ngwambĩrĩria kũrũmwo kũ, kũrĩo kũ. Mũkũrinũ ũcio agĩkĩaria, nĩ mũnabii, agĩkĩgũthũka ũguo kũgũthũkaga nĩguo nĩ agambire mũno nginya ndetigĩrire mũno. Nĩguo augire, "Gaka kamwana nĩko gagatuĩka mũhunjia mũnene ũkahonokia andũ bũrũri ũyũ na mabũrũri mangĩ." Agĩkiuga ndeto ciakwa nyingĩ mũno. Andekia rĩ, ndingĩahotire gũikara thĩ hau nĩguo yothe ndarĩ naguo. Ndagĩka ĩmwe ndarĩ nja, tũgĩkĩũra na anake acio angĩ makĩnjĩra, "Warumwo kũ?" Rĩu ndamĩra, "Ndinarũmwo ĩ, no ũguo mekugaga, ndinamenya." Rĩu ona ndĩrendaga gũthiĩ kanitha ũcio ndikĩũcerera, nĩ njũĩ mũnabii ndatũire na ndaiguire nĩ ahurũkire, no nyende kũmera ndarĩ ndokire haha nĩguo ndeciragia ngũrĩhĩrwo, ngĩheo ndũmĩrĩri ya Ngai, na rĩu ngĩgĩkuhĩrĩria akũrinũ na nyina wa Ngai agĩgĩtũma menye Bishop Johana na arĩa angĩ othe rĩrĩa twakaga kanitha, na ngĩkĩmenya akũrinũ aingĩ na kũrĩa gwitũ mũciĩ nĩ ũndũ wa wao kũnjona nĩ ndĩroneka hakuhĩ na inyuĩ. Na nginya rĩu nĩ ndĩragĩcokeria Ngai ngatho atĩ tũraumagaria pastor twĩna ngoro ĩmwe na tugĩte atĩ ũyũ nĩ arendete andũ a Ngai. Ona kũrĩa gwitũ mũciĩ ndironaga agĩũka ena njiriri, arokaga tarĩ o kwa mũrata wake, na nĩ mũthuri mwega. Na rĩu tondũ nyina wa Shiro nĩwe watigwo, wĩyũmĩrĩrie na wĩ mũrata witũ, na gwitũ ndũkanetigĩre gũka, na ithuĩ kwanyu nĩ tũgũka gũcera. Ngai nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ. Rĩu niĩ ũkĩenda gũkĩaria ciugo nyingĩ, tondũ ndĩramenya atĩ tũkĩte haha nĩgetha tũrute mbeca tũhũthĩrie Karangũ wĩra. Na Karangũ nĩ mwaigua nĩ amwĩra, nĩ hĩndĩ harĩ hĩndĩ ndamwĩrĩte nĩ ndonete arakarĩte. Ndakirire ngĩigua thimũ yakwa yagamba ĩkĩnjĩra Karangũ rĩ e live. Rĩu ndirĩ ũndũ ingĩ ingĩekire no kwĩhinya, tondũ ningĩ ũhiũ ũcio nũ ngĩkĩona mũthuri ũyũ atunĩhĩte. Tũgĩkĩmũthikĩrĩria twĩna mũtumia wakwa, arĩkia tũkĩmũhoya. Amen. Na ngĩhoya Ngai, ngĩra Ngai, "Ndũkareke Karangũ athire, nĩ mũthumbũre mũno nĩ mũtumia wĩtagwo Maritha, ũmũririkane." Na ngĩkĩhoera Karangũ, akĩgĩa na hinya, na nĩndakena mũno kuona ũguo ena hinya. Nĩ mũndũ mwega, ndarĩ na thĩna. Ũngĩona mũndũ aheo mũgambo kanitha-inĩ, mũmũnyitĩrĩre mũgambo ũyũ. Ena mũgambo mũnene mũno, anenehetie mũgambo nginya kũrĩa atungatĩri a kũrinũ. Ta rĩu ũngĩũria andũ mũhunjia wa kũrinũ nũ, maugaga nĩ Karangũ, na nĩ tũramenya tiwe, no nĩ kanua he andũ acio mahetwo kanua mekwenda magitĩrwo na mahoya, mathaithanĩrĩrwo kwĩ Ngai, tondũ kanua kau kao mangiuga kĩndũ kĩna nĩ kĩega, andũ othe nĩ metĩkia nĩ kĩega. Mangiuga nĩ kĩũru, andũ othe nĩ mauga nĩ kĩũru. Karangũ, wĩhe hinya. Amen. Na arata aku Ngai amahe hinya. Amen. Rĩu rĩ, ta reke ndĩmũthomere ciugo igĩrĩ. Ngũthoma kiugo kĩmwe ibuku rĩa Ayubu, kiugo gĩa kerĩ ngũthoma ibuku rĩa James kana rĩa Jakubu. Na gĩtũmi gĩa gũthoma rĩa Jakubu nĩ tondũ tũkĩte haha twĩrutĩre indo citũ nĩgetha tuone atĩ mũthuri ũyũ nĩ athiĩ wega. Nĩ twamumagaria na gĩtĩo. Na mũkĩmenye nĩ ũndũ wa andũ acio makoragwo na suspicion cia kũrinũ. Rĩrĩa mũndũ mũnene ta ũyũ athiĩ, andũ othe nĩ mokaga kuona akũrinũ mekaga atĩa. Rĩu mangĩgĩũka makore haiya matirĩ mĩbango, na nĩkĩo tũrauga atĩ nĩ mweretie na nĩ tũkũmũsupport tuone atĩ to ũguo nyina wa Mbũi augire, nĩ aumagario na gĩtĩo kĩa level yake. Koguo chairman ndũkagĩe na kĩeha, mbeca nĩ cikuoneka na ũhoro wothe nĩ ũgwĩkĩka. Rĩu rĩ, gũkĩenda tondũ nĩ ndahoerwo na ndainĩrwo karwĩmbo ngĩthome Ayubu 2 mũhari wa 8. Ayubu andĩkire haha arĩkia gũkuĩrwo nĩ ciana 10. Athuri a tene nĩ magĩaga ciana nyingĩ mũno, ciana 10 ciarĩtwo nĩ mũtumia ũmwe. Na rĩrĩa Ayubu ahonire, mũtumia ũcio akĩgĩa ingĩ cigana? 10. Mũtumia wa Ayubu agĩire ciana 20. Gũtiarĩ maternity, gũtiarĩ thibitarĩ, gũtiarĩ kĩ, no ciana cia mũtumia ũcio nĩ 20. Na cia mũico nĩ tũhetwo marĩtwa macio Bibilia-inĩ ũrĩa ciĩtire, na nĩcio ciarĩ thaka biũ na kũu mwena ũcio wa East. Atumia a thikũ ici no maremwo nĩ gũkinyia ciana icio tondũ wa irio ici tũrarĩa ciarĩ, na nĩkĩo akũrinũ a tene matiarĩaga irio ciothe, no arĩu mararĩa ciothe. Rĩu akũrinũ a tene tondũ wa ũrĩa maregaga indo imwe imwe imwe, matũraga nginya ũigue mũkũrinũ akiuga nĩ wa mĩaka 110, 105, no rĩu ona marĩ marauma magekwo ta ithuĩ, nĩ kũrĩa cukari, nĩ kũrĩa maguta, nĩ kũrĩa indo nyingĩ. Rĩu Ayubu rĩ, nĩ akwĩrĩirwo nĩ ciana 10 o rĩmwe. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩona atĩ kĩeha kĩa Ayubu no gĩtũrute ũrutani mũnene mũno. Mũndũ akwĩrĩirwo nĩ andũ 10 rĩ, ũkona kaburi 10 rĩ, ũgacoka handũ hothe ũcakae ũkarwara rĩ, na ti mũrimũ mũhithĩku atĩ nĩ ũgũthiĩ ũrũgame harĩa andũ ũnyitĩrĩire, nĩ mũrimũ ũkumĩra gũkũ gũkoneka ũthiũ. Mũthuri ũcio ona nĩ arũgamire na Ngai, andũ aingĩ matingĩrũgama na Ngai tondũ no ũmũrie Ngai, ciana nĩ ciagĩkua, itũra rĩothe rĩkwaria ũhoro wakwa riuge nĩ ndathiĩ njĩra ngoma, wacoka wanjĩkĩra mũrimũ ningĩ njonoke mbere ya andũ othe. No maandĩko mekuga Ayubu ndaacusire Ngai ona hanini na ndanegenire. Na ithuĩ rĩrĩa twatigwo rĩ, nĩ tũnyitagwo nĩ maũndũ marĩa Ayubu anyitirwo nĩmo. Rĩu maandĩko megũkiuga Ayubu akĩoya mweri wa 8 gũthoma kĩrĩkanĩro gĩa kĩrĩu, nake Ayubu akĩoya gacere ka nyũngũ ethwage nako. Nĩ gwathũkire mũno nginya akĩoya gacere ka nyũngũ akĩambĩrĩria gwĩthwa nako. Agĩikara thĩ harĩa haitagwo mũhu, na harĩa mũhu ũitagwo kĩara-inĩ rĩ, nĩho athire agĩikara thĩ nĩgetha agethũa wega gĩko kĩu gĩgĩitĩkaga hau. Rĩrĩa mũtumia wake amũrorire rĩ, ona matiarĩtie ũhoro wa ruo rwa ciana, arorire Ayubu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, anga no ũrũmĩtie wĩhokeku waku ona rĩu? Ruma Ngai wĩkuĩre. Tondũ mũtumia nĩ akĩonire rĩu mũthuri ũrĩa handũ ho ũguo ahana rĩ, ũguo arethwo na kanyamũ ka nyũngũ rĩ, na harĩ handũ haugĩte atĩ Ayubu nĩ anungaga, nginya akiuga atĩ mũtumia wakwa rĩ, ndaramenya mũrukĩ wakwa ũrĩa ndĩranunga, ndarawenda, nginya oka amũreheire kĩndũ gĩa kũrĩa ehumbĩrĩte kanua. Kwarĩ kũũru mũno. Nake Ayubu akĩmũcokeria atĩrĩ, we ũraria ta mũndũ wa nja mũkĩgu, kaĩ tũrĩkĩamũkagĩra o maũndũ mega kuma kũrĩ Ngai na tũtiamũkĩre mathĩna? Augire kiugo kĩega mũno kĩa macakaya ta maya, tũrĩamũkagĩra o indo njega, o maũndũ mega kwĩ Ngai na tũtiamũkĩre mathĩna kũrĩ we. Noguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩgetha tũtigakue ngoro, tũtigatetie Ngai, tũtikanegene atĩ Ngai aheanaga maũndũ macio mothe mega na akaneana mangĩ matarĩ mega. Na nĩguo tũngĩrora mĩtũrĩre ya atungatĩri na andũ ta Musa, andũ arĩa marĩ anene ma anabii, matiagĩire na maũndũ mega matheri ta mũndũ ũgwĩtwo Elija. Nĩ moĩ ũrĩa orire ihenya erĩtwo ihinda rĩake nĩ rĩakinya na nĩekũragwo nĩ mũrogi wetagwo Jezebeli. Na nĩ oragia Ngai akamwĩra rĩu Ngai kaba ngĩkue tondũ rĩu andũ othe nĩ akuo, andũ othe nĩ magũkĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ũrakwenda no niĩ ndigarĩte. Andũ a Ngai nĩ ngwenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre twĩtĩkagĩre maũndũ mega, na rĩrĩa guoka maũndũ moru maumanĩte na kũu rĩ, tũgetĩkĩra. Kĩrĩa tũtetĩkĩrĩtio twĩtĩkĩre nĩ andũ makuage marĩ anini, no matiagĩrĩirwo nĩ gũkua marĩ anini. Ĩtagwo na gĩthũngũ premature death. Kĩrĩa twĩrĩtwo tũrege nĩ mehia, kĩu twagĩrĩirwo nĩ kũrega na hinya biũ, tũrege tuge ĩthiĩ. Mũndũ ũhikĩte ndakahike rĩngĩ, mũndũ ũhikanĩtie ndakahikanie rĩngĩ, tũrege na hinya, tondũ mehia magemetio Nĩgetha magĩe cama tũmetĩkĩre. Handũ ha rĩhia rĩtwo rĩhia, rĩkerwo atĩ ona nĩ arathĩnagio mũno nĩ mũndũ ũcio mararĩ nake, mũndũ ũyũ nĩ mwega kũrĩ ũcio. Rĩu nĩ ũndũ wa kũgemia mehia, andũ makametĩkĩra. No maandĩko maugĩte nĩ kũrĩ mathĩna maumaga kwĩ Ngai, tũmetĩkĩre, na moka maũndũ mega twĩtĩkĩre. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kerĩ, na nĩguo ndauga ngũrũra kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩ ũhoro wa mũtumia wĩtagwo wa ndigwa. Nĩ twagĩa na mũtumia wa ndigwa, na mũtumia wa ndigwa nĩ atũmaga andũ a Ngai mategwo magwe. Atumia a ndigwa, maandĩko maugĩte, na ndigũthoma maandĩko macio, ngũgĩthoma Jakubu. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, Ngai rĩ nĩwe ithe wa ciana cia ngoriai, koguo nĩ kuga nĩwe mũthuri wa mũtumia wa ndigwa. Koguo ũngĩenda gũthiĩ kwa Ngai ũigue biũ nĩ ũrenda gũthiĩ kwa Ngai, mũndũ athiaga kũrĩ ciana cia ngoriai na kũrĩ mũtumia wa ndigwa. Na nĩkĩo kwagĩa mũtumia wa ndigwa gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩ tũgeragio mũno tũmũtiganĩrie, tũmũrekererie, agatindĩkwo na hau, akerwo andũ magakorwo matiramwenda, arĩa angĩ nao makageria kũmũhĩngĩca mũtũrĩre-inĩ. Na mũtumia wa ndigwa nĩ ekwenda kũmenyererwo. Mwathani witũ agocwo. Na tondũ mwagĩa na mũtumia wa ndigwa, niĩ ndĩ mũndũ ũtongoragia kanitha o ta ũyũ wa Korino, no wakwa ndũkĩrĩ na kĩremba. Na nĩ tũgĩaga na atumia a ndigwa a andũ anene. Andũ acio maroragwo kũrorwo nĩgetha tuoneke tũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Na wa Korino nĩ tũkũmũrora tuone mũrĩ a mũthemba ũrĩkũ, tondũ mũtumia ũyũ nĩ atigwo nĩ mũndũ mũnene. Na kwoguo angĩkorwo nĩ mwendete Ngai, no nginya tũmuonage nyũmba cia mũtumia wa ndigwa na ciana cia ngoriai mũgĩcirora, atĩ gũtirĩ mũtumia, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũthĩnĩka mũciĩ ũyũ. Marĩiguaga biũ ta baba witũ arĩ oho, baba witũ nĩ endetwo, baba witũ nĩ akoragwo ho. Rĩu kiugo gĩgakiuga atĩrĩrĩ, ta reke tũthome, ndĩmũthomere o hanini hau, ndikuoya ndagĩka cianyu nyingĩ nĩgetha tũgĩke ũrĩa tũkire gwĩka. Jakubu, tũthome Jakubu. Eragwo arĩ pastor wa Jerusalem, nĩkĩ aririe maũndũ ta ma pastor? Agĩkiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Jakubu 2, ndamũthomera kiugo gĩkĩ, niĩ no gũkĩrĩkia ngũkĩrĩkia njuge atĩ rĩu nĩ inyuĩ na inyuĩ. Rĩu koguo atumia a ndigwa nĩ mendaga kũrorwo, na nĩ mendaga kũrorwo nĩ mũndũ ũramenya atĩ kũu nĩkuo Ngai akoragwo. Na rĩrĩa Ngai ananegena tene, tondũ Ngai ananegena, araugaga aranegena nĩkĩ? Atumia a ndigwa nĩ arekererie, Ngai akanegena. Na harĩ handũ Ngai augĩte atĩ andũ a Isiraeli maruta magongona ndametĩkĩra-rĩ, ngaguthũkĩra andũ arĩa mahinyĩrĩirie atumia a ndigwa, Ngai amaguthũkĩre. Koguo nĩ twendagwo tũrore thĩinĩ wa kanitha. Kanitha to kũhoya tu na kũinamĩrĩra na kũgoca na kũina na kũhunjĩrio, nĩ harĩ ũndũ wĩtagwo kũrora atumia a ndigwa. Na ũndũ ũcio nĩguo wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, nĩguo ũtũmaga ndini ta ya Korino ĩtwo ndini ya ma kana ya maheni. Atumia a ndigwa na ciana cia ngoriai, ta reke tũthome ũigue nĩguo yugĩte. Ndauga Jakubu, sorry, ndauga Jakubu 1, mũhari wa 28 na 29. Ndagĩthoma hau rĩ, nĩngũgĩikara thĩ. Raba mũndũ o wothe angĩtua mũndũ wa ndini, tũrathoma ndini ĩrĩa ya ma nĩ ĩrĩkũ? Mũndũ wothe angĩtuĩka mũndũ wa ndini na aremwo nĩ gwatha rũrĩmĩ rwake rĩ, mũndũ ũcio nĩ kwĩhenia ehenagia, na ũndini wake nĩ wa tũhũ. Koguo mũndũ amenyaga nĩ atuĩkire wa ndini ya Kristo nĩ kũiga handũ haha he hahinge kanua. Ũngĩona nĩ ũrahota kwaria mbere ya andũ na matigĩgwo, nĩ ũrahota kwaria na andũ anini, andũ anene, andũ a mĩthemba yothe, na ngoro ciao cigathiĩ ci njega, we ũthomaga ndini ĩrĩa ya ma. Na koguo ndini ya ma nĩ ĩrĩ members ciayo na mamenyekaga na kanua. Ta rĩu mũndũ wĩna mũtumia amenyaga nĩ wa ndini ĩrĩa ya ma wona mũtumia waku nĩ atigire kũrĩra ũkĩaria. No ũngĩona no waragia akarĩra, ũkoragwo wĩ wa ndini ya maheni, tondũ mũndũ amenyaga nĩ wa ndini ya ma nĩ kanua. Ũngĩtunywo kĩndũ ũrumane, nĩho mũndũ amenyaga hwainĩ na nga ndirũmĩrĩire ndini ĩrĩa ya ma, nĩ ndahĩtirie njĩra. Koguo mũndũ amenyaga nĩ agereire njĩra njega nĩ kanua. Na nĩkĩo twendagwo tũkĩaria tũkemenyerera mũno, tũtikarie ũndũ ũgũtũma tuoneke tũtirĩ a ndini ĩrĩa ya ma. Ũndũ wa kerĩ, ũndini ũrĩa Ngai Ithe witũ etĩkagĩra atĩ nĩ mũtheru na ndũrĩ mahĩtia nĩ ũyũ: kũroraga ciana cia ngoriai Na atumia a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa marĩ mathĩna-inĩ mao, na ningĩ mũndũ ethemage ndagathũkio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Mita ya kerĩ ya gũthima kana wĩ wa ndini ya ma nĩ atumia a ndigwa kũrorwo ũrorete igana. Mũtumia wa ndigwa ũrĩa wĩ bamĩrĩ-inĩ yanyu rĩ, arĩa akuona ta rĩu andũ a kanitha mathiaga mathiko makauga, "Eh, nyina wa ng'ania ũmenye nĩ tũkũrũgama nawe, nĩ tũgwĩka, nĩ tũgũka, nĩ tũgwĩka," na makauga maũndũ maingĩ, no rĩ taroni ũngĩthiĩ ũgakora ciarĩ ndini cia maheni icio cia thikanire. Woria mũtumia wa ndigwa, kũrĩ mũndũ ũrĩ woka, kũrĩ mũndũ ũrĩ watũmaga kĩ aca. Ona nĩ andũ matarĩ ahonoku mokaga kũrora mũtumia ũcio wa ndigwa, akamwĩra, "Rĩu rĩ, ngũhe tũbebe ndĩ natuo ũthĩithie." Rĩu ĩkoneka ta ndini ĩrĩa ya ma ĩna andũ acio matarĩ a Ngai. Ithuĩ andũ a Ngai ta tũtigĩte ndini ĩrĩa ya ma. Rĩu ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, rĩu tondũ nĩ ũkire haha rĩ, na haha no tũgũthimĩre wega tũmenye kana wĩ wa ndini ĩrĩa ya ma rĩ, ũkwa kĩgeranio mbere ya andũ aya othe. Koguo Harrison ndangĩthimĩka ahonokete nginya ha, amenyete Jesu nginya ha. No athimirwo kwagĩa na mũtumia wa ndigwa oneke ta harĩ ũndũ egwĩka. Nĩguo kiugo kĩu ta reke njokere rĩngĩ tondũ kũrĩ andũ hihi mataranyita wega. Ũndini, ndini ĩrĩa ya ma, ũndini ũrĩa Ngai Ithe witũ etĩkagĩra atĩ nĩ mũtheru na ndũrĩ na mahĩtia rĩ, nĩ ũyũ: nĩ kũroraga ciana cia ngoriai. Ĩ ũngĩkorwo we mwenyewe nĩwe ũrateca mũtumia watigirwo, ũkamwĩra ũkwenda ũcoke kwanyu, mũgũnda ũyũ njoe, ũgacoka ũkaina rwĩmbo kana ũkahoya, ithe ti kuga wĩ wa ndini ya maheni? Na ndirona ta mũrenda kwaria, tondũ ndini ya ma ndĩthimagwo na kũhoya. Andũ nĩ ahoi, ona arĩa matarĩ a Kristo meko njiguaga mokĩte thaa 11. Andũ nĩ ahoi, koguo tũtingĩthima na mahoya, tũtingĩthima na nyĩmbo, tondũ andũ nĩ aingĩ. Inyuĩ nĩ mũĩ andũ nĩ mainĩte biũ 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 biũ, nginya andũ matarĩ ahonoku maraina cia gospel. Koguo tũtingĩthima no na tũtingĩthima na kũhunjia, tondũ andũ mahunjĩtie nginya warora mũndũ ũrĩa arahunjia, wacoka wona ahũma anyua gacoki, ũkamenya tũtingĩthima na kũhunjia, tondũ mũndũ ahunjia wĩigana uga kiugo ũrĩa kiugĩte, acoka ta mũhunjia twetĩte haha, mũndũ wetĩtwo kanitha witũ, nderirwo mũhunjia ũyũ arahunjia ĩ arahe andũ ũhoro nginya ngĩona marũgamĩte magĩthikĩrĩria, marathikĩrĩria marũgamĩte. Rĩu ahĩtirie aikara harĩ akiuga no nyone gacohi karĩa kanini ngĩcokia hinya ũcio. Akiurio nĩ atumia atĩ gakĩu, akiuga small bear ĩigana ũguo. Magĩkĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra mũhunjia nĩtie njohi na arauga reherwo haha kanitha-inĩ. Ngĩmera mũtikageri kũrehe kĩndũ gĩ thahu kanitha-inĩ. Mũthuri ũcio rĩ, mumagariei athiĩ. Kumbe tũtingĩthima mũno na kũhunjia. Andũ nĩ ahunjia, andũ makĩhunjirie biũ. Ona rĩrĩa andũ mareka campaign, mũtionaga makiuga Bible yugĩte ko tũtingĩ. Rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma tũthime nĩ tuone wĩ wa Ngai, wĩ mũhoi, wĩ mũini nyĩmbo wega, nĩ wĩinamagĩrĩra Ngai, ũgacoka atumia a ndigwa arĩa mwenao rĩ, na ciana cia ngoriai, mũkoneka mũgĩthĩnĩka nĩ ũndũ wacio, mũtekũnegena atĩ nĩ ciaciarirwo nyingĩ, mũtekuga atĩ mũtumia ũcio gwathire, mũtekuga mũthuri ũcio na nĩkĩo gwathire, ĩ ũcio ndaikaraga wega kũrathi. Mũrore ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa hĩndĩ ya mathĩna mao. Ta rĩu twĩna thĩna haha wa mũtumia ũyũ, tũtingĩmũtiganĩria. Ona niĩ no nginya ndũgame nginya ndikire nĩ gwathira, ũhoro ũyũ nĩ wathira, tondũ tũngĩmũtiga nĩ tuoneka ndinĩrĩ cia maheni. Rĩu na inyuĩ ndamũhoya na ndamũthaitha, to mũtumia ũyũ tu wa ndigwa, rorai atumia arĩa angĩ mwĩ nao a ndigwa. Nĩ mahinyĩrĩirio nĩ inyuĩ. Nĩ mũthiĩte kũmarora, kũrora maikarire atĩa kuma rĩrĩa mwathikire athuri ao? Ciana ciao nĩ ciathomire kana nĩ ciorũrire? Maũndũ macio nĩmo matũmaga andũ mamenye kanitha itũ nĩ ya ma. Ithuĩ ũndini ũrĩa twĩ naguo nĩ wa ma na ndũngĩũrio kĩũria. Na ũndũ wa kerĩ, na ndũgetĩkĩre wĩkĩrwo maroro, na ningĩ mũndũ ethemage ndagathũkio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ. Thĩ yendaga tũmĩthiĩ ta nyamũ ya thĩ. Nyamũ ya thĩ nĩ ĩtũmĩtaga nyoka. Nyoka ĩngĩkora ihiga, ndĩtindaga hau ĩkĩhũrana narĩo, ĩkiuga rĩrĩ ihiga no nginya rĩehere. Rĩehera ũguo. Yakora mũtĩ, ĩkehera ũguo. Nĩguo wĩtagwo ũũgĩ wa nyoka. Ndĩrũaga na indo, ĩthiaga ĩciehereire. Na ithuĩ andũ a Ngai twagĩrĩirwo twateithia atumia a ndigwa, twateithia ciana cia ngoriai. Tũcoke twĩthembe ũru ũrĩa wĩ thĩ ĩno, na ũru nĩ mũingĩ, tondũ thĩ ĩno maathani nĩ matano ma gũikarania na andũ, na maathani matano ma gũikarania nao na Ngai. Maathani ma Ngai rĩ, kũrĩ andũ mahingĩtie, no nĩ maumĩrĩte mawatho ma gũikara na andũ. Andũ angĩ nao makahingia mawatho ma gũikara na andũ, no mawatho ma gũikara na Ngai makauna, na mawatho nĩ ma Ngai na ma andũ. Rĩu andũ nĩ ndũkaiye, ndũkoragane, ndũgatharie. Maathani macio ma andũ rĩ, nĩmo rĩu maraunwo o mũthenya. Ta kũu Karangũ akoragwo Facebook-inĩ, nĩkuo maunagĩrwo mawatho macio. Na thimũ ici nĩ cikũgiria andũ mathiĩ matu-inĩ, tondũ ũkĩrora ũguo akũrinũ ũrĩa megũthomaga rĩ, ũkona kĩirĩtu gĩũka gĩtarĩ nguo, no ũkona tarĩ kĩo ũrenda kũrora handũ ha ũguo kũroraga. Rĩu rĩ, ũgĩkĩrora rĩ, o watho unagĩrwo. Na nĩkĩo thimũ mũndũ endagwo, ũngĩenda ndũkaune mawatho, thimũ ĩno yahũrwo, oya mũtumia waku arĩ hau, nĩgetha ũkĩrĩkia kũria ũcio nũ na nĩkĩ arauga. No ũngĩmwĩra excuse me, ũgathiĩ na haha, nĩ ũkũgwa mũndũ, nĩ ũgũthũkio nĩ thĩ. Thĩ ĩthũkĩte nginya rĩu tũrakinya handũ ũkona ta ũtarĩ mũndũ mũtheru mũtiganu. Rĩu koguo rĩ, twerwo nĩ maũndũ merĩ, na twerwo na harĩa twĩtĩkĩre maũndũ mega kuma kwĩ Ngai, na twĩtĩkĩre mathĩna. Naho haha hatwĩra atĩrĩrĩ, ndini ĩrĩa ya ma nĩ gũcerera atumia ndigwa na ciana cia mĩria. Rekei twĩthondeke na tũbange mũtũrĩre witũ, tũtigathiage tũgaitĩrĩra mbeca nyingĩ mũno mathiko, mũtumia ũcio akainũka atarĩ na irio. No ũrĩa tũmũthikire, nginya kapeti ĩrĩa tũkũgeraga, andũ mona kweli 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 twĩ mbere. Tũtingĩthima akũrinũkana nĩ a ndini ya ma na mathiko mega, tũkũmathima later on, baadaye, ta mwaka ũmwe baadaye, arorwo mũtumia ũcio ũretwo nyina wa wacio, ũkĩigua akiuga, niĩ nĩngenete nĩ kanitha wa Ngai, kanitha ĩyo nĩ heo right nĩ ya Ngai, koguo ndingĩhota rĩu gũthima cani. No ũguo kugaga haha nake ndangĩthima, no tũthimanire wakua mũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ, tũrorwo tweka atĩa na mũtumia wa ndigwa. Na nĩ mũkĩũĩ mathĩna marĩa atumia a ndigwa monete gũkũ Kenya. Gakĩririkanagia o mũthenya rĩu, tondũ wokĩte gũkũ nĩ mwanake witũ na nĩ agĩthiĩ ndũthiĩ, na andũ acio maramwĩra nĩ andũ a Ngai, makamũthĩnia mũno. Ciana cia ngũriai nacio cigathĩnio, ũrakauga niĩ ndingĩhota gũgũthomithia ndĩna wakwa na nĩ citũ. Rĩu maũndũ macio mothe ndamwĩra nĩgetha rĩrĩ ũgĩcoka mũhuko, kĩrĩa ũkũbangĩte kũrehe wongerere, nĩgetha max ici yange igũrũ kũrĩa mũciĩ wa matu. Ĩra mũndũ hau kĩrĩa ũkũbangĩte kũrehe no wongereire, ta mwĩre ona ndamĩcire kuongerera kĩrĩa ũkũbangĩte no wongereire, tondũ tũtingĩgũthima wĩ wa ndini ya ma na njĩra ĩngĩ tiga njĩra ya mũtumia wa ndigwa na ciana cia ngoriai cina thĩna ũrĩa ũgwĩka. Ĩyo noyo mita ĩrĩa tũngĩgũthima nayo. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Mwathani, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ ndahunjia ndagĩka nini, na nĩ kiugo gĩa kũũmĩrĩria andũ aya atĩ matirahĩtia nĩ gũtiga mawĩra mao na maũndũ mao, magoka hwainĩ marute kĩndũ kĩrĩa kĩrendwo nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ wa ndigwa na ciana cia ngoriai. Nĩ ndahoya wĩtĩkĩre, Mwathani, kũhutia ngoro ciao, ona maũndũ marĩa megwĩcirĩtie gwĩka meke makĩria, na to gũkũ mathiĩ mecũranie ngoro-inĩ ciao kana nĩ a ndini ĩrĩa ya ma. Na niĩ nĩ ndahoya, Mwathani, ũmũrathime. Twahoera nyina wacio agĩe na hinya, mũtumia wa James, twamũhoera, Mwathani, ũmũmĩrĩrie. Twamũhoera ndakarĩre akĩrie, no agũcokerie ngatho tondũ wa mĩaka mĩingĩ mũno ĩyo ũramũhete ya gũikara na James. Na twamũhoera nake ndakarware, ndakagĩe na thĩna, ngoro yake ndĩkagĩe na thĩna nĩ ũndũ wa ũguo gwekĩka. Ndahoya kĩrathimo igũrũ rĩa nyũmba ĩyo, na nĩ ndahoera andũ arĩa othe mekwĩrutĩra Ngai, ũmarore, nĩ tondũ nĩ kuga nĩ ndini ĩrĩa ya ma. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani nĩ twahoya. Ngai akĩmũrathima mũno. Ciugo ciakinya hau, asante sana. Asante sana. Haya. Ndio gani? Asante. Asante sana. Ũrĩragia Bishop rũhe wega. Ndakwĩhoya na gĩtĩo kĩnene, bamĩrĩ ya nyina wa Shiro, o harĩa mũrĩ. Tũtanaingĩra maũndũ-inĩ megiĩ mbeca, andũ aya reke metĩrio hinya wa na igũrũ na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ũguo na gĩtĩo kĩnene bamĩrĩ ya nyina Acirũ na Acirũ na ciana ciake, rũgamai na igũrũ, ũkai oro haha. Na rĩu Archbishop e haha, nĩ wega mũhoerwo nĩgetha Ngai amũhe hinya wa gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo gũthiĩte na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Bishop nĩ tũgũkwĩhoya, Bishop tũkwĩhoya o rĩngĩ ĩkĩra tũkũhoera bamĩrĩ ĩno na Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ tũkũhoera bamĩrĩ ĩno na tũmũmĩrĩrie tũkwĩre Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Rĩrĩa mũthuri ũgwĩtwo Juthubu aumaga gũkũ thĩ, nĩ atigire bamĩrĩ nene mũno na agĩtiga ciana na agĩtiga mũtumia wake. Amerire Ngai nĩ arĩmũceragĩra, na nĩ ngwĩra ngũmwĩra Ngai nĩ arĩmũceragĩra na nĩ arĩmũroraga. Ciugo iria ciaririo nĩ Jusufu. Ngai akorwo hamwe na inyuĩ. Rekei tũmahoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twahoera bamĩrĩ ĩno tondũ nĩ yacenjia rĩu ũrĩa ĩrarĩ tũkwĩrĩ. Na we Ngai nĩ ũronete nĩ mekũhota, nĩ mekũhota gũikara gũthiĩte ũguo, tondũ nĩ wonaga kũnene, ona nĩ wonete mĩaka 10 ĩtarĩ yakinya ũkĩona nĩ gũgathiĩ ũguo na bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkahota. Rĩu Mwathani, ndakĩmahoera ũmĩrĩru, nĩ ndakĩmahoera hinya wa ngoro ona hinya wa meciria, matikahotwo nĩ meciria merirĩrie nao kaba makuĩte, matikahotwo nĩ meciria maingĩ merirĩrie nao kaba meherete gũkũ thĩ. Ngai, nĩ ndahoya tondũ nao mena mũtũrĩre wao, ũmaikarie, ũmahe hinya, ũmomĩrĩrie na ũmagitĩre. Mwathani, andũ nĩ marotaga iroto nyingĩ cigatũma mathĩnĩke mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũthiĩte makĩmuona, ningĩ makoma ũtukũ. Ndamahoera ũmehererie iroto icio, magĩe na thayũ, nĩgetha makoma magokĩra na thayũ na mauge, Ngai, ona wakorwo nĩ gũthiĩte ũguo, nĩ ũtũhete thayũ. Magerio marĩa mokaga hĩndĩ ya macakaya nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya matikagĩa na problem ona ĩmwe rĩrĩa macakaya marĩa marabangwo, nginya thabarĩ-inĩ ciothe iria cigũthio, gũtikagĩa andũ mekũrakarania, gũtikagĩa andũ mekũigua ũru, gũtikagĩa andũ mekũhĩngĩka. Nĩ ndahoera bamĩrĩ ĩno thayũ nginya mũthenya ũrĩa tũkaumagaria mũrũ wa ithe witũ, ndungata yaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya. Thank you. Aya, asante sana. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ, rĩu twerekeire kũingĩra ikinya-inĩ rĩa mwanya mũno rĩa gũcokanĩrĩria indo citũ nĩgetha tũhurũkie our senior pastor, na nĩ njũĩ tũgwĩka ũndũ ũcio na wendo na ndagĩka nini mũno. No mũnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo, ndambũre tu atungatĩri erĩ tu o matũgeithie tu, ũgũtũgeithia na kiugo kĩmwe, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Mũtungatĩri Ndũra wa Rũingĩ, na gĩtĩo kĩnene, reke tũmũhũrĩre rũhĩ rwega atũgeithie ona kiugo kĩmwe tu, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Tũgeithie tu please, tondũ wa time. Mwathani agocwo. Bishop, Bishop, Mwathani agocwo. Thank you mũno. Nĩ niĩ njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ, ũrĩa warĩ mũnene wa Mũtĩki. Ndindaga gũtiga hau, tondũ nĩ watũmĩte nginye harĩa nginyĩte. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ thengiũ mũno, ndikwĩrĩgĩrĩire kũnjĩta, no nĩ thengiũ. Ngai amũrathime mũno. Tũkire gũkũ gũcakaya nĩ ũndũ wa my friends Sammy K, tũkoretwo tũkĩhunjia nake mĩtambo-inĩ, na nĩ nyonete Ngai through mĩtambo, na nĩ ndakena ndirĩ ndoka gũkũ, ndirĩ ndaikara handũ hena kũrĩrwo nyingĩ, no nĩ thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Asante sana. Mahũrĩra indo wega. Thank you. Tungatĩri mũrata wakwa Pastor Moses Kenya. Nĩ ngũkũhe kanya gaka tugeithanie na Ngai nĩ egũkũrathima. Kaitũ mũhũrĩre rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandĩko maratwĩra maũndũ-inĩ mothe tũcokagĩrie Ngai ngatho, na tũtingĩaga gũcokeria Ngai ngatho na ihinda ta rĩrĩ. Niĩ no nyina wa Ciũ na bamĩrĩ yake o rĩngĩ ngũmera pole. Na rĩu ningĩ njuge Ngai amũmĩrĩrie nĩ tondũ we nĩũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. My friend, niĩ tũretanaga, tũtirĩ twatwetana ũndũ ũngĩ, twĩtanagwo my friend. Na athiĩte kũrĩa kwega tũthiaga ona ithuĩ na twĩriragĩria gũthiĩ, na hatirĩ ũndũ ũngĩ njĩra no ĩyo. Nĩ ũndũ ũcio twĩyũmĩrĩrie na Ngai amũhe thayũ, na ona inyuĩ mũkĩte Ngai amwĩke wega nĩ tondũ wa gũka na njĩra njega. Ngai amũrathime. Thank you. Asante sana. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũrore, mũgeithie, mwĩre ona angĩkorwo ndũnaheo kanya ga kwaria, ndũkaimbĩte. Mũhunjĩrie wega, mwĩre ndũkaimbe. Tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũngĩhe kanya age ũndũ wa kuga, kana tiguo? No rĩu ndamũthaitha tu mũtwĩtĩkĩrie nginya hau twakinya, tũtikarie hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ciĩko ciarie gũkĩra kĩ ciugo. Rĩu twerekeire harĩa ha ciĩko. Ngwenda kumwĩra kiugo kĩmwe, atĩ budget ĩrĩa yabangirwo mũthenya ũrĩa twacemanirie wa mbere na chairman e haha na treasurer e harĩa na bishop, ithuĩ twabangire budget nĩ tondũ wa nginya bili ya thibitarĩ ĩrokire 1.2 million, 1,200,000. Nginya ũmũthĩ rũnini kĩragia mũno kwaria ma na nganĩrĩra ma ĩyo, nginya ũmũthĩ out of 1.2 tũhotete kuona 200,000. Uga tũtigĩtie mbeca cigana, andũ a Ngai? Tũtigĩtie 1 million. 1 million nĩ mbeca nyingĩ mũno cikĩgwetwo, na nĩ mbeca nini mũno andũ mena wendo na cinyihaga ũguo. Kũrĩa Archbishop waigua akĩgweta gwĩtagwo Facebook na twĩ live kuo, 1 million twĩraga andũ aitũ onakorwo nĩ ciringi 10 uma nacio wetũma, tondũ ciatũmwo ona andũ 1 million mangĩruta mũndũ ciringi ciringi, nĩ twahingia kĩ 1 million. Rĩu nĩ ngũkumia Ngai wa igũrũ mũno, tondũ andũ arĩa twĩ gũkũ ũmũthĩ haha no mũigue hau hokĩra andũ 10 pekee marute mũndũ ngiri igana igana, andũ aya angĩ tũmũigĩre kĩondo haha mũrute tarĩ mũhothi wa kwĩyendera, tũinũke tũkahurũkie our senior pastor mũthenya wa Tuesday. Tondũ tũngĩona andũ 10 tu, 10 pekee marathimĩtwo na mbeca ĩrĩa nene mũno Kenya ĩtagwo ngiri, acoke acinyitithanie cirĩ 100, atũhe ngiri igana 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 igana, itho wa mũthoni, ngiri igana igana, my friend, nĩguo mũretanaga, nĩguo ndĩrauga, my friend nĩ ahurũka. Nĩ Pastor Moses mũretanaga my friend, onawe mũretanaga my friend. Tũngĩona andũ 10 pekee tũtingĩthĩnĩka hĩndĩ ĩngĩ. Na mũthenya wa rũciũ gwĩ Saturday, maũndũ marĩa mothe matekĩtwo mangĩgatiga nĩ mekwo, tweterere mũthenya wa Sunday tũcemanie kũrĩa JPC, mũthenya ũrĩa tũgakorwo na memorial nene mũno. Hau nĩho tũkahota kũhera family mahote gũcakaya baba wao, hau nĩho tũkahota kũhe atungatĩri mahote kwaria, nĩgetha maũndũ macio marĩke. Koguo nyina acio nĩguo tũtina kũhe kanya ũmũthĩ, ũreke twethe mbeca ũmũthĩ, nĩgetha mũthenya wa Sunday ũkĩaria ũkaragia ũkĩmenyaga gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mathiko ma mũthuri waku matĩre mũthenya wa Tuesday. Na gĩtĩo kĩnene, andũ a Ngai, 1 million ĩno ndĩrenda tũmĩrute na wendo, na tũkũmĩruta na wendo ũũ. Mũthenya wa rira, hĩndĩ ĩrĩa tũronire maũndũ maya ta mekũritũha, nĩ tũraranire nĩ wega tũcagũre andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ, na tũramathaitha, tũramera nĩ mũgoka mũtuĩke ageni a gĩtĩo. Na mũnjĩtĩkĩrie tu, nĩ tũĩ maũndũ macio mangĩ ũrĩa tũmekaga wa Kenyatta. Tũthiaga kũrĩkia tũkaiga ibuku harĩa andũ makandĩka. Ũmũthĩ mũnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo, tondũ famĩlĩ ĩno nĩ tũrathiĩte ikinya rĩmwe mbere na tũkehoya andũ aigana ũna matuĩke ageni aitũ a gĩtĩo, na ithuĩ to wega tũkĩmetĩre o haha, kana nĩ tũkũhĩtia, andũ a Ngai? Thank you. Ngai witũ aromũrathima. Na nĩ tondũ nĩ njũĩ harĩ andũ aingĩ mũno marahũrĩirwo thimũ na makehoywo matuĩke ageni a gĩtĩo. No na ũguo ndĩraria kũrĩ o mũndũ ũngĩigua ona ndirabataraga thimũ, niĩ nĩ ngwĩrutĩra nduĩke mũgeni wa gĩtĩo. Angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ hau, rũgama na igũrũ. Ndienda kwamba gũthoma marĩtwa maya, ndĩrenda nyone arĩa marerutĩire, arĩa mararĩirio nĩ bamĩrĩ makerwo tũtuĩkĩre mũgeni mũthenya wa rũciũ. Ndĩrenda kũmona. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana ndĩmathome tu? Aca. Rĩu mũtungatĩri akĩrutĩra mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũkanahana baba. Nĩ mwega kũruta mbeca gũkoragwo mũthenya ũrĩa mũndũ ũhana mũthenya ũrĩa mũndũ athiaga kũhonoka. He karoho gakwĩraga umĩra. Kangĩ gagakũria nĩ wĩciragia wega. Andũ arĩa tũtũragia kĩremba nĩ arĩa twaiguire kau ka mbere umĩra. Na tũgĩka atĩa? Tũkiumĩra. Haya. Niĩ ndĩ na list ya andũ 12. Ah, our man. Onake nĩ erutĩra, mũhũrĩre igũrũ wega. Ah, ũcio kĩti witũ, mũhũrĩre igũrũ wega. Ũcio wa Ngai, mũhũrĩre igũrũ wega. Ĩra twethe mirioni ĩno ĩmwe haha. Eh, reke mokĩre biũ. Angĩkorwo biũ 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 ndũraiguithĩka, ndũkanogithie arĩa mokĩrire mbere yaku mũno. Aya, umĩrai na haha, ũkai. Ehe, ũcio. Ithaka. Ũkai haha, ũkai haha. Mahũrĩra igũrũ wega. Tarĩu mangĩhinga 10 macoka matũhe igana igana. Inyuĩ no kĩondo ngũmũigĩra. Nĩ mũgwĩtĩkia nĩ ndahonokire. Coka tũkinyĩte 500. Mwathani ndũkareke mage gũkinya 10 ũrĩa ngugĩte. Andũ aya matikone wĩtĩkio wakwa ta wanyihire. Aya, tũrĩ atano. Harĩ ũngĩ ũraiguithĩka? Rĩu kĩnjĩtĩkĩria ingĩmete. Hena mũndũ wĩtagwo Pastor John Bogua. E gũkũ? Nĩ atũmanĩte? Mũhũrĩre igũrũ wega. Harĩ ũngĩ wĩtagwo Mr. Timothy Nyaga. Nĩ atũmanĩte? Wow, mũtimũhũrĩre rũhĩ wega. Angĩkorwo nĩ atũmanĩte we ũtũmĩtwo, gũgũthaitha tu ũrũgame ũke haha. Mũtimũhũrĩre rũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Harĩ nake mũndũ ũngĩ wĩtagwo Philip Kamau Pastor. Ah, nowe. Thank you. Kuma kũrĩa Loitoktok. Mũhũrĩre rũhĩ wega. He nake mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mr. Daniel Ngugi. Ũyũ wakiri. Ũyũ nĩ wakiri wakwa. Mũhũrĩre rũhĩ wega. Nĩ wathire wega. Bishop twĩna nginya wakiri mũkũrinũ. Ũyũ ndangĩoya ihaki. Andũ mũheaga kĩndũ nĩ kwenda. Haya, hena ũngĩ wĩtagwo Mr. David Bio. Mũhũrĩre igũrũ wega. Nĩo matũmire ngacoka cukuru. Tũcemanĩtie gĩthomo-inĩ kĩarĩ Naikuru. Na nĩ kũririkania hau. Ndio ũguo ũguo ngĩigua. Niĩ gwitũ akũrinũ ndionete. Andũ gũtiarĩ akũrinũ aitũ gũkũ aingĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ. Ndathikĩrĩirie ngĩigua ngĩona atĩ aya othe nĩ athomu. Na nĩ ndandropeire form 2 hau noho ndoĩ. Ũngĩmenya nĩkĩ gĩtũmaga ngwende. Mũhũrĩre igũrũ wega. Haya, hena mũtumia ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Sarah Ndirangu. Ndĩrenda na nduka kĩrĩa inĩ nĩwe wangombithagia. Na nĩ ngathaga Ngai tondũ nduka ndĩathirire ndĩ na thirĩ waku. Tondũ ndingĩakũrĩhire. Aya, tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Aya. Aya. Ehe. Ndĩna mũrũgamĩrĩri ũrĩa ũkũrũgama handũ-inĩ ha kanitha witũ wa JPC onake arũgamĩre oro hau nĩwe. Thank you so much. Ũrĩa nake ũkũrũgama handũ-inĩ ha generation 8 G8, ũrĩa ũkũrũgama handũ-inĩ ha G8 eko ũkana gũkũ. Nĩguo nĩ gĩthomo gitũ nĩ kĩagĩrire acio marĩa Street Panachesa. Harĩa angĩ nao ũrĩa ũkũrũgama handũ-inĩ ha andũ metagwo Ishara Dadas. Nowe ĩũka bakore babandara onawe tigũkĩra gũkagĩra. Okay, endiga ningĩ. Haya, harĩ ũrĩa ũkũrũgama handũ-inĩ ha andũ metagwo eight couples. Nowe baba no ũkĩona security. Thank you so much. Mũico nĩ ũrĩa ũkũrũgama handũ-inĩ ha family. Nĩ ũrĩkũ? Rĩu twambe tuone aya harĩa megũtũkinyia. Na mũmenye kwenda thutha ũyũ tondũ mwaku nĩ ngoretwo ngĩtungatĩra mwathani mũno. Niĩ no ngũrore ũguo. Ngũrore oro ũguo tu. Wone ndagwĩkĩra haha. Ndimenyaga nĩ ũrĩkũ ngũhũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩretia mbeca. Na rĩrĩa mũndũ wĩna mbeca aikarĩte thĩ ndũgamĩte njiguaga kĩũndũ kĩrateithia nĩ mũsukumo. Haya, ũcio nĩ ũkũrũgama handũ-inĩ ha family. Nenda ambaye atasimama kwa niaba ya workmates. Workmates arĩa mararuta wĩra na senior pastor. Nĩ ũrĩkũ? Workmates. Na wa mũico nĩ Mr. and Mrs. Moses Mugwe. Wow. Na gĩtĩo kĩnene inyuĩ tũikarĩte thĩ, hũrĩrai andũ aya rũhĩ rwega. Ngai aromũrathima. Na nĩ tondũ andũ arĩa marĩ online, tondũ ndĩramenya kũrĩ andũ aingĩ mũno matanahota gũka, ũnjĩtĩkĩrie tu thome namba ĩno. Namba ya thimũ ya our treasurer nĩ 0722. Rasaro, no ũmenye ũrĩa ĩgwĩkĩrwo hau. 0722 219 170, 0722 219 170, etagwo Sara Jenga. Ũcio nĩwe our treasurer mũthenya wa ũmũthĩ na nĩwe ũkoretwo akĩruta wĩra ũcio mwega. O paybill nayo, paybill ũkũingĩra harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number wĩkĩre 542 542, account wĩkĩre, account number wĩkĩre 310 123, wĩkĩre amount na nĩ ũkuona ya kũrehera Diana Wanjiru Kamau. Njokere hĩndĩ ĩngĩ, paybill number ũkũingĩra harĩa ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, wĩkĩre account, wĩkĩre 542 542 paybill, account number wĩkĩre 310 123, wĩkĩre amount, wĩkĩre pini, mũico wona ya kũrehera mũndũ wĩtagwo Diana Wanjiru Kamau. Ũmenye citinora ciathiĩ harĩa ciagĩrĩire. Nginya hau tũkinyĩte, hena mũndũ waiguithĩka kĩiguithio kĩrĩa kĩa Roho Mũtheru atĩ nĩ akwenda kũjoinia aya? Nĩ harĩ ũngĩ? Kanitha wa Ngai, Mwathani arokĩgocwo. Rĩu na gĩtĩo kĩnene kwenda tu na gĩtĩo mamũreke nyambe ngũhurũkie nĩgetha ũikare thĩ. Ũka, ndĩrenda tuone makaba ici ingĩ rĩu tũgũka twĩkĩrĩte na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Na nĩ ndakwĩra thank you mũno mama. Thank you, thank you. Ngai thank you, Bishop, thank you so much. Na nĩ ndamwĩra mirioni ĩno ĩmwe tũgũthiĩ ũguo tũmĩhũthĩte, ũkore ĩgũthiĩ hũthĩte, tondũ kanitha witũ wa CFF ũtongoretio nĩ our Archbishop Harrison Karanja. Ng'ang'a, sorry, Harrison Karanja arĩ harĩa harĩa Bishop witũ, sorry. No baba, no baba, no baba Harrison Ng'ang'a mani matuhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 200,000, ciringi 200,000, ciringi 200,000. Akũrimũ mangiuga ũrathimwo biũ, no nginya ũrathimwo waĩ moko na igũrũ kuga ima marathimwo ciringi 200,000. Rĩu twatigia manana ithĩ kana itiguo na inyuĩ mũngĩtũhe igana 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 aya tũmaingĩra kĩondo na twaiguithania ũguo aya maihũria mirioni ndĩmũhe kĩondo nĩ sarai. Sawa. Ũkama. Wetagwo wa Mũngai. Ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa waugire nĩ tondũ wa gũtũra aririkanaga nyina wa Njoroge. Kanitha witũ wa kũrĩa JPC Huruma. Akĩranĩra akĩiguaga na akiuga kanitha ũcio nĩ tũgwaka. Na ũma wa Ngai nĩ atĩ nĩ wakirwo na ũkĩrĩka na ũkĩhingũrwo nĩ Archbishop. Na nĩ atũhe ciringi 100,000. Mũhũrĩre irohi wega. Harĩa iria mirioni ikungĩte tũtigĩtie magana maigana. Wega wanyu nĩ mathabu. Na tũrameka twĩ thĩinĩ wa kĩ? Wa roho. Tungatĩri wa roho tok tok tondũ nyina mbũi nĩ okĩra reke njoe ici aikare thĩ. Nĩ kana mũtumia wa ndigwa. Atũ. Wow. Nyina wa mbũi nake ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 50,000. Ũhũrĩre irohi wega. Ngai witũ arokũrathima mũno ma. Ciothe 50. Gateri ndũrarũingĩ no ũrĩa kũrĩ no magĩire. Na itũ ndũkagũithie kanitha ũyũ wiki. Tũrĩ wa tũtoka kũrathira nginya 500 ngũtigĩtie. Ndĩrenda cithiĩ ciothe hau. Tarora. Ici rĩu tok tok nĩ kwega. Ĩĩ, hutia kũu biũ. Nake mũtungatĩri Philip hamwe na Hit Couples nĩ matũhe ciringi 100,000. Mahũrĩre irohi wega. Ngai witũ aromũrathima. Amũtungatĩri ndũrarũingĩ. Tarora. Tarora. Eh? No ũkamenyaga Saũlũ ti mũgarũre. No waigua etwo Paũlũ, ũkamenya nĩekĩte atĩa? Nĩ mũgarũre, nĩguo aranjĩra. Na anjĩra karangũ tondũ nĩ nyendete mũndũ ũgwĩtwo Simon Kelly. Na Simon Kelly nĩ mwanake wa mũciĩ ũyũ, tondũ ahikĩtie mũirĩtu wa senior pastor. Ũmũthĩ aruta 50,000 na rũciũ nĩ akongerera ingĩ 50. Koguo icio nĩ 100,000. Mũhũrĩre irohi wega. Ngai arogũtũria mũno. Ngai arogũtũria. Mũtuge arathimwo ma. Wow. Kanitha witũ wa JBC ũmũthĩ na nĩ maruta 50,000. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Na mũririkane mũthenya wa Sunday. Na bishop no tũgũthaitha ningĩ biũ biũ biũ. Sunday ũka ningĩ. Ũtindĩke rĩu haha hangĩ hatigara. Andũ mbeca cirarutwo na kĩũndũ kĩa Ngai mũno. O nĩ tũkũhunjia irio biũ. Sunday twĩna memorial nene mũno kũrĩa Bahati. Ũyũ nake etagwo Kate Kicho. Nake Kate no ũmwe wa arĩa. Ũyũ nake nĩ mũtumia wa ndigwa. Mũthuri wake arĩga gũkuĩra mũrĩmo. Tũbatikũroraga. Ũkũrutĩra mbara haha. Ũyũ nake arageria atumia arĩa ndigwa nena gĩkundi ona matikũroraga. Atumia ndigwa rĩngĩ matakĩroragwo. Nake Kate Kicho na nĩ mwena mũtumia wa ndigwa nĩ aruta ciringi 10,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Mũtumia wa ndigwa, mũtumia wa ndigwa ona arutĩte 5, mũndũ ũcio nĩ ageretie tondũ no wa ndigwa. Ngai akũrathime. Ũkawakiri. Nake wakiri nĩ atũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 15,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Wow. Mũtumia wa Akoma, ah, wow, ĩni tũkwendaga gũgũteithia biũ ũgama biũ nginya mũthuri waku ikare thĩ. Tondũ we na mũthuri waku nĩ mwatũhe ciringi 50,000. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Ciringi 50,000. Bishop nĩ gũtwendete tondũ ndamenya kwĩna keca. Nĩ twagwĩtĩkĩria mũhũrĩre indo hĩ wega. Thank you. Workmates, workmates wangu arĩa mararutaga wĩra na senior pastor nao nĩ matũhe ciringi 100,000, 100,000. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ ũmuongerera ciringi 10,000. Mahũrĩre irũhĩ wega. Thank you mũno, Deacon Kaja. God bless you. Hawa nao ni wale ambao, haya, walimu wametupea 8000. Tuwapigie makofi mazuri. Asante sana. Okay. Ĩĩ, ũyũ nake etagwo Sara wa Ndirango, nĩ mũrata wakwa mũno na mena family yake, nao nĩ matũhe ciringi 20,000, 20,000. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Ametimu Ishara Dadas. Wow, ciringi 10,000. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Ehe. G8 G8 26,000. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Wow, family na mũndũ ũgwĩtwo Moses Mugwe nĩ matũhe 120,000, ciringi 120,000. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Harĩa angĩ nao metagwo devoted ladies, devoted ladies aya matirĩ itherũ. Mahũrĩra igũrũ wega. Nao devoted ladies matũhe 15 15,000, ciringi 15,000. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Wow. Rĩu na gĩtĩo kĩnene, karaini no kau, karaini no kau. Na gĩtĩo kĩnene athuri othe. Ah, ah, reke nyambĩrĩrie na rĩrĩ, atungatĩri, tungatĩri othe rũgamai na igũrũ. Milioni nĩ nene, milioni tũngiuga nĩ ibuku-inĩ, milioni nĩ nene. Tungatĩri, hũrĩrai atungatĩri rũhĩ wega. Tuĩkaga ũguo no nĩ tondũ nĩ milioni, mũreke njĩtie ũguo. Mũtimahũrĩre rũhĩ wega. Mũriũki no mũrirwo ndani wa mũrirwo hihi Danieli ndũrĩ wa mũrũ tiga gũkĩgeithio na wa Kenya o rĩmwe thaa ici. Ũkai haha, ũkai atungatĩri, ũkai, ũkai atungatĩri acio nĩ tũkwendete. Ũkai, ũkai haha atungatĩri, tũmwendete mũno na athuri othe. Nĩ ndaigua ũhoro nĩ wagĩra. Athuri othe atungatĩri, na rĩu atungatĩri no nĩ mokĩra, athuri rũgamai na igũrũ, athuri na anake. Kai tũhũthie wĩra ũyũ, athuri othe na anake. Aya, Lazaro, nĩũgũthamba? Thambia ĩyo please, mwana witũ. Haha nĩ gũcioya ihenya ihenya. Aya, mũtumia wa Kenya wĩkũ? Wĩkũ mama? Ah, wow, nĩ ndakuona. Ĩni. Ũka. Haya. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo wa Kenya na bamĩrĩ yake nĩ waya nĩ matũhe ciringi 10,000, 15,000. Tũmahũrĩre rũhĩ wega. Ciringi 15,000. God bless you. Ũkanyina mũthoni areke ngũire mũno wa atumia. Nyina mũthoni nake na ithe wa mũthoni, nyina wa mũthoni na ithe wa mũthoni nao nĩ makũhe Thousand. Mahũrĩre igũrũ wega. Harĩa andũ matarahũra rũhĩ. God bless you. Ciringi 15,000. Mũtungatĩri Kĩmari 2,000. God bless you. Mũtungatĩri Jakubu ciringi 2,000. Ngai akũrathime. Mũtungatĩri Kĩgera 2,000. Ndagĩtarĩ Tabitha Mweri 2,000. Jeremia 1,000. God bless you. Mũtungatĩri Luke Kemunyi 2,000. Ũrona Hosea? Mũtungatĩri Mwathani akũmire. Tũkwendete. Ciringi 2,000. God bless you so much. Pastor Moses. Na mũtumia wa mũtungatĩri. Rĩko. Good man. Mũthuri waku nĩ arutĩte. Handũ-inĩ haku nake 10,000. God bless you so much. Thank you so much. Ciringi 2,000. Ũrũgwĩtwo Jona. Ngai akũrathime. Tungatĩri Simon ciringi 5,000. Mũhũrĩre iũhĩ wega. Joshua ciringi 1,000. Ndagĩtarĩ Kĩarie ciringi 3,000. Ngai aromũrathima. Erikana ciringi 3,000. God bless you. Gacero witũ ayayaya ciringi 10,000. God bless you. Thank you. Thank you. O ciringi 5,000. Mr. and Mrs. Kere ciringi 5,000. Thank you, ma'am. Family yaku nĩ ndũgamĩrĩre. God bless you. Ciringi 5,000 kuma kwĩ mũrata wakwa gwĩtwo Sami Mwana Nakwa. Ciringi 2,000. Ngai witũ arokũrathima mũno. Ndũgwĩtwo Hosea ciringi 10,000. Ngai akũrathime. 5,000 cia Wanjĩra, 2,000 cia Ruth. God bless you. Ĩ Samuel witũ ciringi 2,000. Ngai aromũrathima, arokũrathima. David Kamau 5,000. Mama ina witũ 1,000. God bless you. Ciringi 1,000 Reverend Jacob. Mũtumia wa Daniel. Ĩ mũthuri waku nĩ aruta 10,000 handũ-inĩ haku nake. Ndona wakumĩra wĩ sote. 10,000. God bless you. Wa Joshua tarai. We no waruta mbeca mũgakĩhona hanini. Wa Joshua na family yake. Nyina na ithe wa Joshua nĩ matũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 30,000. Ciringi 30,000. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa Ngai erĩga gũtwara India na agĩcoka e thayũ. Ngai arogocwo mũno. Kuonaga ngakena. Thank you, ma'am. God bless you. Thank you mũno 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 Mr. Kamau. Ciringi 2,000. God bless you. Oh, ciaku na family. Thank you so much. Mũtumia wa Harold. Mũthuri waku nĩ aruta. Handũ-inĩ haku nake ciringi 5,000. God bless you so much. Maximum na family amere gũkũ. Mũtumia wa Maximum. We. Okay, mũthuri waku auga nĩ agũkũnengera ta igĩrĩ. No handũ-inĩ hake nĩ aruta ciringi 5,000. God bless you. Joshua ciringi 500. Bundi witũ mũnene mũno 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 Dan wa Gacau ciringi 3,000. Ngai witũ arokũrathima. Ũyũ nake etagwo Mũbĩa Paul nake nĩ atũhe 2,000. Ngai witũ arokũrathima mũno Mũbĩa. No Pole, pole sana. Ũrĩa nĩ kwega. Ĩ kwena weho. Ciringi 1,000. Ngai akũrathime. Ũyũ nake nĩwe ũkwenagĩria ngari etagwo Mwangi wa A Plus Motors. Kambuni yake ĩ harĩa harĩa wonaga ngari cicurĩtio igũrũ. Harĩa hakuhĩ na Safari Park. Etagwo Mwangi wa A Plus Motors na nowe mwene kambuni ĩtagwo Macao Plus arĩa matũheaga gwa gwaka. Ngai witũ arokũrathima. Na no ũmwe witũ nĩ atwendete mũno ta kũrimũ. Ciugo ciothe ndĩraria nĩgetha wone ũritũ ũrĩa tũgũkuaga naguo gĩthomo-inĩ gitũ. Koguo na gĩtĩo kĩnene ehe. Ciringi 10,000 tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Thank you so much. Chairman, nĩ tũkwendete mũno director wa A Plus Motors. Ũyũ nake etagwo Warea Mũkũrinũ. Baba wa Joshua ũrahikanirie ciringi 1,000 na nĩ kuongerera baba. Ĩ ndĩramenya nĩ mbara. Ona ngetagwo Mr. Mwaniki. Tumia Mwaniki hapo. Basi. Okay, mũthuri waku nĩ araruta, no tondũ we nawe nĩ ũtumaga nguo kuo. Akũruta handũ-inĩ hake na arute handũ-inĩ hake. Thank you. Mũno ciringi 10,000, Mr. Mwaniki. God bless you so much, my brother. Mr. Peter Gitonga, 3,000. God bless you. Samuel Maina, ciringi 3,000. Timotheo, ciringi ngiri cigana? 1,000. Ngai akũrathime. Wetagwo Ken wa Nancy na nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa TV ĩtagwo Nice TV. Ũyũ nowe mũkũrinũ ũrĩa wĩna TV. Atĩ waingĩra gwaku nyũmba ũhingũre Nice TV ũkamenyaga ĩyo nĩ TV ya mũkũrinũ. Ũngĩigua tũranyitwo nĩ roho ũkĩrorera TV ĩyo, ũkamenya nĩ roho ũrĩa wa gĩkũrinũ wa tene noguo rĩ. Tagwo Ken na nĩ atũhe ciringi 2,000, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ndagĩtarĩ Hosea David, 2,000. Ona mũrũ wa nyina na mũndũ ũgwĩtwo Simon ana mbeca mĩhuko ĩna. Ici nĩ ciake. Ĩna ĩna ndũgakĩhũre baba. Ya mũndũ mbeca nĩ ciake, akũria icio nĩ ciakwa. Harĩa rekeire no akũgũthe ciringi 2,000. Ngai witũ arokũrathima mũno. Simon akĩigua ciringi 2,000. Ngai akũrathime. Harun, ciringi 2,000. God bless you. Peter, 2,000. John, 1,000. Ezra, ciringi 500. Ben Gundia and family. Family gũkũ, family ya Ben ndĩkũ? Okay, ĩkuga atĩrĩrĩ, ĩni nĩkwenda biũ ũguo tuone biũ na nĩ family-inĩ yaku nĩ mwaruta ciringi 12,000. Ngai witũ arokũrathima mũndũ wĩtwo Mr. Gundia. God bless you. Joshua and family nĩ matũhe 3,000. Rĩu na gĩtĩo hũrĩra athuri acio othe rũhĩ rwega nake atĩa atĩa. Wow, kanitha witũ wa JPC na youth arĩa me gũkũ nĩ matũhe ciringi 5,000. Tũmahũrĩre karũhĩ kega. Ndanenda atumia na airĩtu mũnjĩtĩkĩrie tũthiĩte kũrĩkia. Korwo mwanjĩtĩkĩria tu ndagĩka 10 ngũkorwo ndĩkĩtie na ũhoro ũcio nĩgũkorwo wĩ mwega. Harĩa andũ metagwo Ten Sisters, Ten Sisters, tũmahũrĩre rũhĩ rwega, na angĩ metagwo Prayers and Faith. Haya, Ten Sisters nĩ waya Ten Sisters. Wow, cigana? Ten Sisters nĩ matũhe ciringi 14,000. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Ehe, ũka ndageria gũteng'eria nĩ ũndũ wa mahinda, ndirĩ na rũu. Reke ngweherie nyamũ ĩno ĩrĩa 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 ĩkĩrwo hau, icio 14,000. Ehe, aya nao nĩ arĩa ahoi. Aha, mũcoke mwĩkĩre kũrĩra na kĩgi. Lea, Aiden, Clive. Atumia matindaga marĩ. Ici nĩ cigana? Aya matirĩ itherũ. Aya to kũhoya na wĩtĩkio marĩ. Nĩ matũhe 50,000. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Acio metagwo Prayers and Faith. Ngai witũ aromũrathima. Na gĩtĩo kĩnene nginya arĩa maratwĩrorera, arata aitũ arĩa matanahota gũka, namba ya our treasurer nĩ 0722 219 170. Ah, 170. 0722 219 170. Ona mũndũ ũgwĩtwo Sera Njenga ũkamenya mbeca nĩ ciakinya na gĩtĩo kĩnene. Athuri tondũ gũtira marathira rĩ, tũhingĩrwo nĩ Karangũ nĩgetha gwĩkĩra TV. No problem, na nĩ ta Karangũ wa mũraya nĩ kũruta 20,000. Yakwa ĩ harĩa na nĩ ngũciĩkĩra oro rĩu. Anga ingĩekire wega nĩ kũndora tondũ korwo nĩ tene ndiũĩ ũrĩa ingĩahota gwĩtia ya hĩndĩ ĩngĩ. Mũtungatĩri ugĩte ũguo kũruta 20,000 oro rĩu ndarĩkia gwĩtia atumia na airĩtu. Koguo na gĩtĩo kĩnene, atumia na airĩtu, rũgamai na igũrũ. O ĩũka ĩĩ, rĩu ciu nĩ ciaku ta mũtumia. Thank you so much. Ina irimũ ciringi 3,000. Oye, nĩ inyuĩ mũtaragia atumia na airĩtu. Haya. Ngai metagwo atĩa Ngai aya? Reke nyambe ndĩmone. Rĩu athũka mena hamwe na ithuĩ. Ĩ mũndũ ũkuonete mũthuri wake nĩ ndĩmũĩ. Mirai haha. Thank you so much. Thank you mũno mũno. Ndĩrona nĩ mũroka na wendo. Ũkai biũ. Twaingĩra hatirĩ rũngĩ no rwĩmbo rwa tũkũina rũmwe tũhoe tũinũke. Tũcemanie mũthenya wa Sunday kũrĩa JPC na tũgakorwo na igongona inene mũno rĩa memorial service ya our senior pastor. Koguo mũthenya wa Sunday tũramwĩta na gĩtĩo mũkareka tũcemanie kũrĩa tene. Na mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday. Mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday kũrĩa gwĩtagwo Nanyuki, tũra rĩtagwo Matanya. Sino igua ndatuĩkire na ndatiga gũtuĩka Solana. Nyitagwo ũndũ na rita rĩa mbere thikũ ici. Aya, ndĩreciria hatirĩ na mũtumia ũngĩ kana mũirĩtu ndahingĩrĩria. Aya, ndarĩkia na ndigũikia mbeca hĩndĩ ĩngĩ, ngũkorwo ndarĩkia. Thengiũ mũno kwa ũgĩkũ. Ngira gũkũ kwa Ngai nĩ kwega. Wow, ĩĩ. Tungatĩri Sami, ona Latharo nĩ aruta 2,000. Ĩĩ Latharo nĩ aruta 2000. Ĩĩ nĩ aruta nĩ aruta. Nĩ atũmĩte ũrĩ 2000. Asante sana. Ndĩreciria na mũtumia ũngĩ ndahingĩrĩria kana mũirĩtu. Asante. Ũkama. Rĩtwa. Wambũi hana ciringi 2,000 Ngai akũrathime. Ben ciringi 7,000 7000. Nyakura 2000. God bless you Nyakura. Retagwo Sara wa nene nake nĩ atũhe 1500. God bless you. Mũgũra ciringi 2,000 Ngai akũrathime. Emily 1000. Monica 2000. Monica witũ mwendia wa nguo oma 1000. God bless you. Tabitha 5000. Deborah 2000. Itoro wanyu. Elizabeth ciringi 500. Sara ciringi 1,000. Rahabu 500. Leto 1,000. Ĩĩ ciringi 2,000 wa etha. Tabitha 2000. Rebecca 1000. Na getagwo kagitu kagitu gaitu getagwo Lea Lita 1000. Kagitu kangĩ gaitũ getagwo Ann wa Mbũrũ ciringi 1,000. Kangĩ gaitũ nako getagwo Charity ciringi 1,500. Kangĩ gaitũ nako getagwo Nelias 3000. Nyina wa irimũ Ngai akũrathime ciringi 3,000. Ruth ciringi 1,000. Tabitha 1000. Barata mwana itu. So Virginia. Virginia wa 1000. Ina umeshika na 1000. God bless you. Na gĩtĩo kĩnene niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Rĩkarire twarĩkia kũruta mbeca ici ndikũmũthĩnia hĩndĩ ĩngĩ. Tiga mũndũ ũngĩkorwo nĩ aingĩra thutha ũcio na ndakũrutĩte. Arute ngĩruta. Na gĩtĩo kĩnene tũkũina rwĩmbo rũmwe tũhoerwo. Nĩ Pastor Moses ithuĩ tũinũke twĩna thayũ tũcemanie mũthenya wa Sunday kũrĩa JPC kũrĩa tũgakorwo na memorial service na mũthenya wa Tuesday tũgacemania kũrĩa Nanyuki Matanya tũhurũkie baba witũ. Oh, mũrata witũ wĩtagwo Moses Chege kuma kũrĩa Mombasa tũrĩa aratwĩrorera haha. Na onake nĩ atũma 5000. Ngai aromũrathima. Ũguo nĩ gĩtĩo kĩnene. Tũkũrũgama na igũrũ tu, tũkũrũgama na igũrũ na gĩtĩo, tũine rwĩmbo rũmwe tu. Twaina rwĩmbo rũu rwa mahoya, tũhoerwo nĩ Pastor Moses, tũinũke, tũcemanie mũthenya wa Sunday kũrĩa JPC. Mũtikĩrũgame na igũrũ, kanitha wa Ngai, na rwĩmbo rũrũ rũkũrutwo nĩ mũndũ wĩtagwo oya kũrĩ karĩma akĩnyandĩke mũrĩ mũtecaga harĩa hothe makuona no nginya rĩu gwatuĩka nĩ kũraya kũrĩ karĩma no menye mũtumia atĩ nĩ ũraria ũhoro ũcio. Niĩ nĩguo ndarigwo na twĩ prove. Nĩnguga ũgocwo Ngai wakwa, rĩu ũgĩtungatunga ũgocwo, tondũ mũthenya watinda ũkĩrathima wega, tondũ wa Jesũ mũthenya ũyũ nĩgetha njigue wega rĩ itanathiĩ ũkoma ndakoma, tondũ ngaroka gũkĩra honokia wega nyĩngĩnyua ngamenya no ngariũka toro mwega ũrĩrĩ ona wera hakuhĩ rũcinĩ ngona inyama rutĩra wĩra ingĩremwo nĩ gũkoma ũrĩa ũhoro wĩthema iroto rũruganagi ũigithie inyamarie ũcari Ngai na gũkũ thĩ ĩnamũmũkumie matu-inĩ ĩmũgoce Ngai witũ mũno ĩgire na mũũriũ na Roho Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩhonaga ũndongorie Mwathani, nyita makinya makwa tũringe na kuona kũraya nyonia kana ĩnĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ ndĩrenda kwĩmenyera njĩra na gwĩthũria enda mĩago ya bũrũri-inĩ ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu. Mwathani wakwa, njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩre. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno njĩra ciaku nĩũrĩtwaraga na njĩra ona ũtheri ũcio wĩna wake niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa, ndakwende mũno. Basi, nĩ wega. Ngai tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Mũrũguo Jesu, twagwa nyarĩni ciakuo rĩngĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũkwenda kwambarario na gũtĩa rĩtwa rĩaku itheru, amu gũtirĩ rĩngĩ tarĩo na gũtikagĩa. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya wothe na ũhoti, ona kũhonokania ciothe irĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twainamĩrĩria mothiũ maitũ mbere ya ũthiũ waku tũgĩtĩa rĩtwa rĩu rĩaku itheru. Rĩu Mũthamaki, tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũgĩire na gĩathĩ gĩkĩ, Ngai witũ, kĩambĩrĩria, nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na wĩra ũrĩa tũgũkĩte kũruta Mwathani nĩ twaũrĩkĩrĩria na njĩra njega, na tondũ nĩwe tũhotithagia gwĩka maũndũ marĩa mega, tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũteithia o ta ũrĩa mũbango uma Mwathani, na nĩ watũtongoria na njĩra njega. Tũkuga rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩngĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩngĩroambarario. Rĩu hamwe na ũguo Mwathani, ndungata ici ciaku Ithe witũ, nĩ tondũ wa ũguo merutĩire kuma Ngai witũ na mĩciĩ kwao nĩgetha moke Ngai witũ, nĩ tondũ wa kumagaria mũrũ wa Ithe witũ, ona nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩrĩa ĩtigĩtwo Mwathani, tũkũhoya kĩrathimo kĩrĩa kiuma igũrũ kũrĩ we Jehova kĩgĩe ona ũmwe witũ tũkiumagara gĩikaro gĩkĩ, na ũtwarane na ithuĩ mũndũ akinye gwake arĩ na thayũ na arĩ na wega waku Mwathani. Rĩu ningĩ kũrĩ mĩbango ĩrĩa ĩ mbere Ngai witũ mũthenya wa Sunday, ona thikũ ici haha mbere Mwathani, ona gwata mũthenya wa Tuesday ũrĩa tũgathiĩ kumagaria mũrũ wa Ithe witũ Mwathani, twahoya Ngai witũ mĩbango yothe ĩkinyanĩre na ĩgacĩre nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku itheru. Ithe witũ, hamwe na ũguo no tũthiĩ na mbere na kwambararia bamĩrĩ ya nyina wa Cirũ moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai witũ ũthiĩ na mbere na kũmahe thayũ na kũmomĩrĩria Ngai witũ ona gũtwarana hamwe nao. Ũngĩtuĩka ũũ Baba Ngai, kuma na ũgoci ngĩrogũcokerera. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre, na gũtirĩ rĩngĩ tarĩo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai na Jesu na Roho Mũtheru twahoya. Amen. Ndagĩka oro ĩmwe tu, asante sana. Gĩthomo gũcokia na thutha, hena mũrata ũmwe wakwa wa magegania mũno. Twendagĩria spares cia thimũ, etagwo Damaris wa Dama Mobile Spares, na njĩra nĩ akũnyongerera 20,000 nĩgetha mũtungatĩri kĩrĩ. Rĩu ngĩcoka nyone ũngĩ ũmwe anyongerera ingĩ 10, tiri citingĩrute mbeca ciana cia mũthuri. Koguo Dama, Ngai witũ arokũrathima mũno, nĩ atuongerera ngiri ingĩ 20, na arĩa othe arata akwa nginya arĩa me online, arĩa maraigua atĩ no mende gũtũma mũcumarĩ wao, twamũthaitha ithuĩ ta akũrinũ tũnyitĩrĩrei ona inyuĩ andũ tondũ rĩrĩa akũrinũ megũcakaya ona inyuĩ mũbatiĩ gũcakayaga. Namba ya thimũ ya treasurer witũ ũrĩa ũratũma tũnyitĩrĩre family ĩno nĩ 0722 219 170. Paybill number, kũingĩra harĩa ha Mpesa, lipa na Mpesa, paybill number wĩkĩre 542 542, account wĩkĩre 310 123, ũkuona Diana Wanjiru Kamau. Ngo ciakwa cia mũico harĩ inyuĩ mwĩ online, kĩrĩa gĩatũma mũtwĩrorera mwĩ muoyo tondũ wa gĩkĩ kĩmwe, mũnyitĩrĩre arĩa mararĩra, tondũ we ndũrarĩra na tondũ nawe wakua ndũramenya ndũkamenya arĩa magagũthika. Mwana witũ ũyũ ũhurũkĩte, rekei tũmũnyitĩrĩre. Ĩkanai tiguo, na ndũkanauge atĩ ndimũĩ na ti witũ. Ona arĩa magoka gwaku ndũgakorwo moĩ handa, tondũ no korwo wahanda ũmũthĩ, arĩa makagetha nĩ arĩa magakorwo hĩndĩ kuo hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo. Kana ndaria ũru wa Kenya rĩu, mũndũ ndaugaga rĩu ndĩraruta nĩ ndĩmũĩ gagũtinda ũkĩmaka, no gũkorwo ndũmũĩ, no onawe mũthenya ũrĩa ũgakua, na tugaga nĩ tũgakena mũno mũno mũthenya ũcio, ndũkamenya arĩa magakũhurũkia. Ngai tũrute gwĩka wega, tondũ hĩndĩ nĩ ĩroka ya kũgetha wega ũrĩa twĩkaga. Ngai witũ aromũrathima mũno, niĩ ndamwenda mũno ta gũkarango wa mũraya. Thank you. Nguoya kanya gaka nĩgetha ndĩmũcokerie ngatho. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ thĩinĩ wa service ĩno, na nĩ tondũ wa gũka gwaku mwatũma yagĩra mũno na yagacĩra. Ũguo ihoya ritũ nĩ atĩ Ngai wa muona wake na amũrathime, amwende mũno, amũtũrie na amuongerere nyingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa watũma hiũke mũno gũka haha nĩgetha ndĩmwĩre atĩ memorial service ĩrĩokwo kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ wa JPC, na tũkamĩambia wathondekania ĩĩ nĩ normal service thaa 4, tũmĩtindĩke nginya harĩa Mwathani agatũteithia. Ũguo inyuothe nĩ tũmũnyitĩte ũgeni na nĩ tũgakena twamuona. God bless you all.